mwike wega ndamucokeria ngatho handu-ini ha waru ino nyinyi wote inyuĩ mwetekera gũtũikaria Ngai aromũrathima. Oi maito wito nĩ ciakwa kana nĩ cia waru ino? Oi tũhũrĩra mamu makobi mega. Ngugĩte nĩ akĩamua angĩnjokerie ngatho na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Wa matheko ng'ang'a ũyũ etagwo wa matha ena igongona mweri 5 githĩ tiguo nĩ kũmetĩra sawa ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha Elijah, you can coordinate with the team nigetha umere harĩa ũkũinĩra nigetha tuthiĩte kindly. Thank you. Mũrĩega inyuothe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ng'ang'a wa matha na nĩ ndamwĩtĩra igongona rĩakwa tarĩki 5 mweri wa 4. Rĩgakorwo gũkũ Bruce Pin horo ĩno ĩngĩ na nĩngũmũthaitha ciana cia Ngai family itũ no nĩhotete gũkorwo ndĩ Nairobi. Ũguo tarĩki 5 mweri wa 4 mũgoka mũnyitĩrĩre na Ngai nĩakamũrathima mũno tarĩki 5 mweri wa 4. Asante, situmpigie makofi mazuri. Acio angĩ me kũndũ ta Naikuru ndanauga atĩ me gĩcagi me Naikuru me kũrĩa kũngĩ nĩ arĩa matahotete gũka gũkũ Nairobi. Ngai aromũrathima. Our band ĩno nĩ ya Kamũtĩ-inĩ praise team manyitanĩire na Piha Hirothu. Ũngĩkorwo na igongona wende kũmeta wanakuanga wanafanya kazi mzuri. Ngai aromũrathima na tũmahe mawĩra. Ndĩraria ũguo nĩgetha makorwo mebanga tũheo karwĩmbo ka ndagĩka ĩmwe twarĩkia. Our Reverend Peter niwe ũgũtũhe kĩrathimo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Githĩ tiguo? Ate Kĩnyanya arauga nake atĩa? Thank you. Asante sana. Ndĩraria ũguo nĩgetha akorwo marĩkia gwĩbanga. Andũ arĩa megũtwĩroragĩra online ngatho cia mwanya nĩ kũnyitĩrĩra waru ĩno ona nĩ gũtwĩrorera na gũtũ support. Ngai aromũrathima. Wenda kwĩrorera rwĩmbo rũu Ngai wa kĩrĩko ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya waru ĩno. YouTube channel ya waru ĩno muthie mu subscribe na muthie mwirorere na horo cio korwo kiri mwega. Wa muira aria marĩkĩtie ndureke waru ino atucokerie ngatho githĩ tiguo tondũ ũmenye kuma ũmũthĩ ndangĩamba kũhota gũcokia ekwamba akĩrore kĩrĩa twakĩmũhe githĩ tiguo. Koguo gwa thaa ici waru ĩno ndenda ndagĩka ĩmwe tu na ndũkatuĩke emotional na ndũngĩhota gũcokeria andũ othe ngatho ũcokeria andũ kijumla tuthiĩte tũrĩkĩtie githĩ tiguo. Karibu. Thank you. Ndiũĩ ngũruti yakũ no nderwo ndĩcikuhĩhie piũ no ngũkĩgeria tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Number 2 nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũkire tondũ korwo nĩ njagire andũ ndiũĩ ingiuma ndĩ o wiki na Reverend na nĩ wega tuge ciugo ici ndamanjĩtĩkĩria ndĩciuge tondũ nĩwe ũranjĩrire we ũmenye atĩrĩrĩ ndikwenda wĩhe stress mũndũ ũmenye Reverend angĩtĩra nĩwe rĩu ningĩ tũngĩkorwo twĩ na kĩeha kĩingĩ biũ ndama nĩguo aranjĩrire tondũ nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ arona ngĩrehe stress ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ amegũka no Ngai okĩte igongona rĩrĩ tondũ nĩ ndĩramũikarĩirie gĩtĩira haha na ndĩramwĩra we nĩwe ndatiga kũndũ gũkũ rĩu ũndehere andũ tondũ ona niĩ ndanathiĩra andũ na Ngai nĩ arekire ũguo. Hũrĩrai Ngai witũ rĩngĩ rũrĩmĩ. Ngatho icio ingĩ nĩ ngatho cia ndungata na ndiũĩ no ndĩmũtire my mother tondũ nĩ akoretwo arĩ mũrata wakwa na agatuĩka mũciari agatuĩka my reverend my prophet. Ngai witũ amũrathime mũno tondũ ũyũ niĩ ndingĩona thĩna mũhũrĩre irũhi. Asante. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ my bishop tondũ rĩrĩa thire kũrĩa my bishop Mwangi Zakayo nĩ ahoire na nĩ akoretwo akĩhoera na anakorwo akĩhoera maita marĩa maingĩ biũ na kĩoneki gĩkĩ nĩwe wakĩonete na nĩ ekugĩte ũguo nginya kanitha-inĩ harĩa arĩ my bishop. Ngai nĩ ekĩte Ngai akũrathime mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ngatho icio ingĩ nĩ ngũcokeria all sponsors ngatho matongoretio nĩ Dama Mobile Spares. Asante. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ofici niĩ ndangirĩrĩirie kũingĩra ofici akĩnjĩra waru ĩno nĩ ngarũgama nawe tondũ nĩ wĩtũmaga na mũndũ wĩtũmaga
no nginyo nani ngamunyitirira akinjira wewe mundu wa gubanga wira ni gwiraga mundu tondu ni ubangaga wira ona ni ngabanga na mutumia uyu ni mutumia wa gitio ni abatie gutio na nie ndama ni ndakwirira nie ona akuhe wira nie uri nyona gwaku ndatuma nie no ngwituma uri koraga ngiuga ndama mobile spares turendia spares nie wangora kou na ni wega badie na andu acio nie matikana ngiriririe asa atiuma bara matire bara rizi ndekora tauni rizi kama urira ndimo ndikuragira thimu ndi tauni ndenda guthie thuraringa riu nie ndekererio nie ndimenya kuria musara uriuma nie ngeka ngetuma so Ngai amurathime muno pipi all my sponsors ndingihota kumagweta mari othe comfort home all the Newton all the ndungihota kumagweta othe timu ino ni timu njega matongoretwo ni DJ Josh Tony. God bless you all. Ngai amurathime atungatiri akwa akuria piha hiroto inywe ni nywe moni understandaga na mukahoera inywe mwendungata cia Ngai amurathime amen. He ange ingiriganirwo piu ingiriganirwo gucokeria komanda ngatho komanda we mwene na mundu gwituma giene aya ni mbembe kuguagira ibeti Ngai amarathime amen. Praise team ne mwatumire menye koina makeria kuma riria ndathire pia hirothu ugai ndungata cia Ngai. Praise team ya kuria gwitu aba pia hirothu Ngai amarathime amen. ngatho ingi gucokia cia muico piu uka tago Joe a good path uyu atwikire my brother wow na reke inde mwire niona itekuruta wira kwa Joe ndire ndaga kindu na reke ngwira muthuri uyu nie ndingimuringa itheru ona ngikorwo ndakunjokia kana nie kunjokia atuikira ni uracokio no wega gwitheria nie kunjokia Ngai amurathime muno tondu na riria ndanakorwo ndi handu muhatike oguo uyu niwe wa ungwamuraga ni tuthiite kwi mami na akaheana rori ya mahiga na ni njue very soon ni wega njuge rori yo ya mahiga ni iroka thank you na my reverend na reverend anjirire ndatua gwaka ni makarugama nanie Ngai amurathime muno ni njue ona itacokeirie ona atari aratuma my brother Eric wa Mombi ona atatumite ogwa iga ni egutuma ni ndimwihokete na Elijah Jogoro ngikururia Ngai witu amurathime leo modi ndekera muthuri ucio my boss. God bless you all. Asante. Tutikihurira iwaro ino makofi mega tumpigie makofi mazuri waro ino agikena aigua gwika atia githitiguo na undu ucio ni wa mwanya muno ni auga ni andihite ndegutinda akinjokeria ngatho no ni sawa. Thank you cokeria karangu. Thank you oi ndinacokeria ma MC makwa manene niguo marutite wira mwega reke ni wega mande macokerie ngatho nyanjitie na Karango wa Muraya ni ona angiaga ku MC na rugama nanie at a personal level they the few koguo muthuri ucio Ngai amurathime Karango wa Muraya na family yaku Karo Kim Ngai amurathime na Wanyoike na family yaku Ngai akurathime ni tondu wa kurugama nanie muthenya wa umuthi. God bless you. Asante. Thank you. Ndiramurenga nigetha turikangie tutikimuhurira makofi mange ma muico wega. Thank you so much. Ndenda gwita Elijah John nigetha atuhe rwimbo rumwe githitiguo just one song turikiririe Reverend ndukaume utari na kirathimo kia muthuri ni wa kunorithia na kirathimo giake ni kirutaga wira kwanja na ihenya muno koguo ndukaume atakurathimite githitiguo Peter githitiguo Reverend. Thank you so much. Koguo karibu sana Elijah John, situpigie Elijah John makofi mazuri. Karibu sana. Kamenyate
kori